nyua. Shiringi nenge. Shiringi giriga na rimwe. Thank you. Na tokoroina. Na mweri 12. Tokoroina ruothe. Mweri 12. Twina kigoco. Kou digital nice city. Twina kithae na andu aingi. No wina kugoka kou. Na tushare boru giriga na Kambuni wegi sponsor. Aya. Sponsor. Oka. Mbeca. Negoro. Na giriga na rimwe. Mheshimiwa wa Mbeca. Wainaina jangu 100,000. Muhorera iroherwa yega. Asante. Ndio mweri atiriri. Nitumwendete muno. Ninga bena kuruta wira. Na Ngai amurathime. Asante. Na metagwo Macao Plus A+. Nimona hali ya Safari Park. Naona hando onaga ngari iguru. Acio nio metagwo A+ Motors. Na umuthi ni manyitirira mundu gwitwo Njoroge wa Githinji. Na sheki ya shiringi ngiri nenge 50,000. Mahorera iroherwa wega. Thank you so much. Thank you. Gitekeria Karango. Wow. Itaneta jamba ya ruriri. Bogo haha. Nigithe haha bogo ni ndata yakwa muno itana meta. Haha hena mwanake. Turaheirwo senator. Niwe latest senator turaheirwo. Arugamagirire mbeu njithi senate. Senator witu ni gwongirauga. Senator witu. Kimwana turathangana kio puru. Athuri aria akuru mena senator ao. Akolobio. Atumia aria akuru mena senator ao. Matahota kwambata kiloli. Na ithui ayuthi twina senator witu. Imagine tapeno. Ni thomu tu. Turathangana yo puru. Na imagine. Naigwira orero thimo. Ate you are the senator. Within 2 minutes. Hari na borithi magana meri. Ona tuwe ikaraga kuri. Eno jamba itu. Etagwo senator. Mwana ngeithia andu aya ngeithia jeshi andu aro iro murega mwathani agocwo njoera guoko mwathani agocwo ni undu wa mbere ni mane ndirathurirwo mweri mugima muthiru na kwenda ku make this pledge kuri andu aro iro na mbeu njeto ndinyo ndindora ninyu aingi guku kwenda kumwera nie ndina bill ndiratwara kuria senate tondu ni njoy undu umwe kwena magoti maingi muno murarihio ta mbeu njithe na mutigufati ukorwo mukirihio ati ugithoreka shiringi igana rimwe shiringi 40 irathi kwa igoti kurenda kuga atiriri mbeu njithe wothe wena gabiacara kana nduthira atwarithia ri miaka 7 ndagakorwo akiriha igoti ni mugwetikira nyonia uguo njikio njitugi uguo undu wa keri ndimwire atiriri wira uria muthamaki wa bũrũri araheire wa kũmrepresent kuria bunge wira ucio ningũmũrutĩra na ndimwire atiriri ona tukimurutagira wira ucio ngiri he handu turathie 2022 na muingie maitho wega mumenye ni amurathura niguo kuma MCA guthie Ngai amurathime na nie nitamurehera rekei njoe mbeca na nie Njoroge andu nimabatie kumenya ndiraheirwo giti kiu tondu ndi njamba njamba ya ruriri na nie Njoroge ni murata wakwa Njoroge ni murata wakwa miaka mingi no ona itarite mucara wa mbere o turia ndirarugama na mbeu njithi ya Riake nie ningurugama nake na 30,000 mwanake araheirwo wira 30,000 shiringi 30,000 muhurira ikaro wike na ngwira hijikoge. Thank you so much. Othia haria he gavana he mbogo umwire thino ndiendaga andu maraguragurwa uthie ukiumagia uguo nginya riria ugatuika seneta wa gucagurwo kana atia. Thank you very much. Riu tetekeria ina gitio Mugai Express oyo niwe oyo athikiriria
Alikuwa wewe munene. Abathirire dikirari hanini. Dikirari hanini. Tiwega kwa gago thikaniriria. Na tiwega kugereria mundu uri ungi ni sawa. Tondu ubatie kuyoria atiri haya sawa. Gutire siasa guku. Ni sawa. Na tutikaganiriria niguo. Haya Mugai Express. Twende. Andwaro iro muriega. Mwathani agocwo. Nie njitagwo Mugai Express nyumite itura ria Njororoko. Na ithuĩ nĩ twendete njamba ĩno itũ ya rũrĩrĩ ĩtagwo Njoroge wa Githinji. Nĩ mũmwendete ĩkai ũguo tũmuonie wendo na ithuĩ tũkĩte kũnyitanĩra nake tondũ nĩ tũmwendete. Ngai amũrathime. Amen. Mugai Express heindo reke indo ici thimũ-inĩ yake nĩ anonia ini transaction ya ciringi ĩngĩ na tamaka Mugai Express na he Njoroge wa Githinji ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 100,000 ciringi ngiri igana rĩmwe. Haya, thank you very much. Thank you. Karangu uria ndo yetu na Karangu Beliana na mimi kama sasa ni gaturwa wona twacoka ayingire kwa gatetere atu kule thĩinĩ nĩguo ndoka ndĩmũcarie ngiri magana maya na ndirĩ wĩra. Nĩ sawa. Ndĩra andũ ikaraire twaranĩrie no ndigũgĩka ũguo ũmũthĩ. Mwĩre Njoroge wanja gĩkĩ gĩthondekwo kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo raba every year. Kawaiti tũngire nyambĩrĩrie kũhanda hema kuo na nĩ wega nĩ kwaga kũhanda hema thĩinĩ wa kĩwanja. Pigeni makofi jameni. Safari tunasonga pamoja. Onyesha mimi kwa mkono. Asante. God bless you. We love you very much. Thank you. Muhoria irohero wega. Makofi mazuri. Thank you very much. Ngiri magana maigana. Ciringi ngiri magana me. Imagine. Karangu. We. Imagine. Ndari wira. Ndari wira. Imagine kwere umuthi. Turarwa ni undu wa ageni. Turarumana ni undu wa ageni. Twina njamba. Turaikaniria mahiga ni undu wa ageni. Okay. Twina njamba. No nginya tunyite andu aitu ki. Thank you mheshimiwa. We love you so much. Ni makabakabogo. Na ndukariganirwo. We nduramwira. Nima. We gavana. Nima gavana. Ndugathire indo citu twina Karangu. Tuguo kabakabogo. Na ndugathire indo citu. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Ndio ndenda riri. Ndina heshimiwa. Martin waro Matilio kere haha. My great friend Oga Martin waro Matilio. Okay. Na ndina heshimiwa ndina MCA haha. Na ndina okay. Lakini idania. Ogwe twatia. Atire na thina. Toga idania ogwo. Idania. Andwa aratatiro ga muriega. Amare totete wa gatheru wa mai kuma mukorwa-ini. Andoka kurugama na Njoroge. Asanteni sana. Unataka kwa gatheru wa mai? Na ndiare heke. Goja. Ndio wapi? Sawa. Ni gavana sawa. Ni gavana. Sawa. Ni gavana kama waka ngeve. Kwa gavana. Ndio kwa kuhorere. Sawa. Haya ndio leo. Toto kitu atende. Oka ngomoyo. Oka ngomoyo tate. Mheshimiwa ndutige guthie wagethie ku. Ono wathie ku tutakirekanĩtie nawe. Mheshimiwa gatheru. Abai mutinege kwa ito by the way. Mheshimiwa gatheru. Kuma gatheru wa mai. Kuma mukorwa-ini. Ngiri 20. Hey. Sheki ya ngiri 20. Negera. Ona mwene mbia ni athire. Mheshimiwa Kĩmera ni eguka. Ni aroka ihinda rĩake please. Oka. Ini. Utagire ikare karuku. Kabisa. God is good. And all the time. Andwaro iro muriega. Mashabiki maindoro muriega. Mashabiki Njoroge muriega. Kendo tothoira noke. Ande kendo tothoira noke. Thengio muno andu aitu. Nindacererwo hanini mundekere tondu nyuma kuria gutatia ngogoyo. Ni mwendete ngogoyo? Thank you
icio nĩ indo igĩrĩ cia bata mũno. Ũrũmwe na kĩ? Twĩna atongoria marĩ gũkũ ndĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Njoroge wa Githinji, na atongoria arĩa megũtũmahe gĩtĩo nĩo megũtuonia njĩra atĩ nĩo megũtuonia kĩ? Ndagĩkena. Haha he mũndũ wĩna mehemehe. Nĩmũrĩte kahũtĩro? Goke. Thank you mũno Ngai witũ amũrathime. Ndirĩ na maingĩ nguga no twauma gũkũ rĩ githĩ to tũthiĩ handũ tũtatie ngogoyo nĩguo kana tiguo? Asanteni sana, mũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV na gũthikĩrĩria Inooro FM kũrĩa tũkoretwo mĩaka 6 twĩna Njoroge wa Githinji tũkanyitanĩrĩra tũgateithania. Ndirĩ ndakorwo na mũndũ take tũrarutithania wĩra ũgũtutĩte wĩra. Kwa hivyo nasema asanteni sana. Thank you na Ngai witũ amũrathime. Thank you Njoroge. Thank you kama gwa Kang'ethe nĩwanengera indo cia Njoroge. Haya nĩ ũguo kai kwa hĩa nĩgatũtura nĩ sawa haya sawa. Ũyũ nĩ mũheshimiwa uga kiugo sawa. Ngai nĩ mwega tatekai ũguo Jesse rũru rũtarĩ njaũ nĩkĩ rwĩkaga. Niĩ ndĩ mwanake mũnini mũno no thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gaicanjirũ ndĩta MCA. No rĩu ingĩenda kũmwĩra mĩeri ĩrĩa Kabogo aria ĩna bata mũno. Waga kwĩbanga mũmenye no mũgabangwo. Koguo rita rĩrĩ tũmenyere atĩa tũreka na tũtigetĩkĩre kũninĩrwo atongoria aitũ. Tũrĩ hamwe tũtigetĩkĩre kũninĩrwo kĩ? Mũndũ ta Kabogo ndarĩ ho gũgĩkwo ũrĩa gwĩkirwo. Rĩu tũtirĩ na andũ a gũtwarĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩbange kana tũbangwo. Sawa. Na hindo mheshimiwa. Sio natũmĩra mheshimiwa sio thimũ-inĩ. Shikana. Kama mheshimiwa. Haya. Oka. No ukuli. Wewe na mic. Ngoja kidogo. Ndina sitting MCA. Ini wa kuria Kenyona. Na ni muini. Nduge ondu. Andũ iro mũrĩega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Oguo nĩguo mumeraga gũkũ. Korwo nĩ gwitũ Mũrang'a nĩguo mũngĩoka. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩgo na ndĩ MC thĩinĩ wa mbunge ya Mũrang'a. Na ndoka gũsupport Njoroge wa Githinji tondũ ndĩ mũini na nani support. Hau nĩ hega. Ngai aromũrathima. Thank you Uka. Ũyũ nĩwe ũiguaga tũkĩng'ania kana kũnanio. Martin warũmatirio na nĩ gĩtonga ũyũ ndatindaga kĩanda. Ũyũ ndarĩ itherũ ũyũ. Ũyũ nĩ mũnene witũ. Thank you njĩkai ũguo. Njĩtagwo Martin warũmatirio na tumĩte Thika. Yes. Na mũthuri ũyũ wĩtagwo Njoroge nĩ mũrata witũ mũno. Yes. Na twĩna arata tũgũkĩte nao. Mambazenga. Mambasu. Twoka na 140. Shilingi 140. Tamaka. Karago. Na marũgamĩte harĩa. Othe. Ndũngĩciria me kĩndũ. Arĩa matirĩ na itherũ ona no mongerere matirĩ itherũ. Ngai. Cio marutĩte marekera. Shilingi 140. No hoya. Thank you Martin. Na timu ya Thika nĩ mwendete mũno. Thank you so much. Thank you. Ni Uka. Hemo ndĩra to introduce this. Wamenya no ũyũ. Ndugage. Ũrĩa ugaga. Baada ya magaidi wote kuchomoka. Akakuingilia mdozi wa magaidi. Na ikiwa hapa bishi ni kwa stara moja maridadi tena zaidi. Hapa bishi tunakuingilia kwenye mwanzo wa sinema. Tago kia wewe. Niye njatago DJ Junior the Hindi. Tazamanagia Korea kwa Kameme TV. Na niye kutwaraga moja kwa moja hadi upande wa Vietnam. Etiaga. Haya, tunaendelea hawagi. Na hatimaye basi watu wengi waliweza kujitokeza hapa barashika basi upande wa Royal Stadium. Na ni mahali na ambapo kulikuwa kumekuingilia hadi Mokorino. Ala. Makosa.
Ego. The mheshimiwa mtarajiwa God is good all the time. And all the time God is good. Tuoka kunyitira Njoroge wa Githinji muthenya wa muthi. Yes. Twamuhe ngiri 50. Yes. As a person. Na hemo na tawa kwa nake wetagwo Agnes Kagore Karaoke. Yes. Urarugama gavana Nairobi. Yes. Na kene kuhe Njoroge wa Githinji ngiri gana rimwe. Wow. Thank you very much. Yes. Thank you. Thank you. Mheshimiwa Agnes Kagore. Ngiri gana igima. Na kama mheshimiwa ngiri 50. Wonderful. Thank you very much. Thank you very much. Leo tuone kwa ndire ri. Ni ha mundu rigani na ni wa bata. Ndaguthaitha maka. Oka mheshimiwa. Oka mheshimiwa. Mheshimiwa Tamaka. Tumutukaniria na ande. Oyo mheshimiwa witu wa Ruiru. Woi. Toya kama microphone ka ugasa ni taifa. Ka wasa ni taifa. Oya kamero. Mheshimiwa, gothoma thanire. Gothoma. Kuraka kone ngai ore to teiragia. Ageithia andu. Ngai nĩ mwega. Ndecio the. Kwenda kweka mweke gaka. Ndikwaria muno nĩ mwĩtwe na ageni. Na wĩra nĩ witũ nĩ kũnyita ageni mbaru. Njokeria andũ a Ruiru ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo na rĩtwa rĩega kinya ageni magetĩkĩra gũka magongona gũkũ gwitũ. Ithe maticagũrĩte kũndũ kũingĩ. Thengio mũno mũno kwĩnyihia kwanyu, kũnyitanĩra kwanyu nĩguo ũtonga na hinya witũ ta andũ a Ruiru. Na mimi nishukuru sana wageni wale wamekubali kuja kuwa na kongamano kwetu Ruiru. Tunapenda watu, tunapenda maendeleo na tuko na uwiano wa kila mtu. Kwa hivyo leo sitaongea mengi. Najua yetu ni kuongea machache lakini kufanya kazi mingi. Lakini lile la muhimu sana. Lile la muhimu damu yenyeheria. Na damu yenyeheria uguo. Damu yenyeheria. Mutigetekere mundu ono mwe arehe haro guku Ruiru. Turemone guikarania, turemone guthie na mbere. Na ndimura nĩngenaga nĩ inyuĩ tondũ niĩ ndikoragwo na bouncer. Nyinyi ndio bouncer wangu, mikono juu hivi. Kwa hivyo Njoroge Githinji. Yes. Mimi nakuunga mkono kwa sababu wewe ni jabajete na umekubali kufanya kazi ya nchi yetu Kenya kwa jumla. Si Ruiru peke yake. Kwa hivyo mumuhoyagire ani uturonete iguru ani matumenyithagia uria mabũrũri marathi na mbere nĩo matumenyithagia uria matũra marathi na mbere na matiogomaga na niĩ ndĩmwĩra nĩ manyitagĩrĩra wega biũ. Mwario wao ũkinyaga Ruiru matũra mothe na maũndũ marĩa twenda gwĩka Ruiru magatuĩka ma gũkinya nĩ ũndũ wa inyuĩ. Koguo Inooro nĩtũre. Asanteni sana. Mũthĩ nĩ kũmũnyitĩrĩra. Koguo nĩ kũmũnengera kanyamũ gakwa kanini haha na no gũtangatha twĩna mũtumia wakwa tondũ tũmũthikagĩrĩria ithuothe. Tangatha ona ithuĩ mũtangathi. No ndĩgĩtangathe mũtangathie haha. Kanyamũ gaka nĩ gacanitaicwo. Niĩ ndingĩtangatha mũtangathie haha. Mutangathi murengere kamwe agatangatha memerekia nĩ kũranyitana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kuma kũrĩa Ruiru Stadium, Mheshimiwa King'ara na family yake na Simon King'ara Foundation ni mahe shilingi 100,000. Tukimhoria rohe. Makofi. Asante mheshimiwa. Thank you mheshimiwa. Asante. Haya. Karako. Kinyaga confirm. Na ne bandele. Leo. Neiga. Twena ambassador. Thank you. Twena ambassador. Thank you mheshimiwa. Beautiful ambassador wa Muthokito. Ambassador wa Muthokito. Geithania. Mwathani agocwo. Jekogwa gikoni uranyona. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Helen Muthoni. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Ngoragwo njigana ũguo. Na ndĩ mũhonoku na ndomirwo nĩ kambuni Njoroge. Njoroge oka nĩ ũndũ wa Muthokito. Njoroge ndomirwo nĩ Muthokito Paints and Cement. Mandũ mana 100,000. Geithania mũthũngũ na kĩndũ enda kũheana na nĩ sponsor. Geithania na ihenya. Gwĩtĩria Chapengi. Thank you muno Mr. Sir James. Niĩ nyuma harĩ gĩtagwo Define Shelter Limited. Tendeke mĩgũnda bũrũri-inĩ wa Kenya Matu, Naivasha, Girigiri na Lumuruti
na kugoge gugithaka goge na nyuki so o mugondo ni twetekaneirie twautinagia kia kimwe tutikeria tukaheana na ni tondu wa gitio kia mutangathi witu Njoroge wa Githinji mugunda Njoroge ni athikiriria mugondo na turatinagia na nyuki tugite okia tukaheana kia mbere tikeria na ni kio ithuĩ ta kambuni ya Divine Shelter Limited etwakuhe kia kiu tuheanaga kia mbere kurena ithuĩ namba cia na nyuki Ulitaka wa Mugunda 07 namba cia thimũ nĩ 0728 64 77 67 kama ithuĩ harĩa ngera gũtwarithia no tuone. Thank you so much Paul. Ageni muthuri atanageithania ri nĩnderwo nĩ wanjema Betans Driving School na njukire nĩ ndĩrathi Betans Driving School and Computer College na Betans Institute of Business Studies nĩtwaheana ciringi ĩngĩ 100,000 Kenya shillings. Wow, kuma kwa Betans ciringi igana rĩmwe ũrĩa igũrĩrwo wega ciringi igana rĩmwe ũyũ ũrĩ etagwo Gibson wamuona haha ukamenya county government yake ya Buu Ngai na his excellency Governor Njoro me haha yoyo kenduga me haha wonderful uri andu aitu ni Thomas ni oro thank you keke idia ile uri andu aitu thank you ni ndikona kwaria muno ndamurehera ngeithi cia Governor witu James Nyoro na nĩ mũrata wa njamba ĩno ĩgwĩtwo Njoroge wa Githinji na njĩra nene na tondũ ndarĩ hakuhĩ anjĩra nginyie kĩrĩa andũma nakĩo na nĩ ciringi 100,000 ndehere mũrata ũyũ wake so nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa njamba ĩno and I know you are going places nĩ ũtũkenagia na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtangathĩra gũtũmemerekeria na gũtũkenia. Thank you, God bless you. Gitagwo Gibson asante na wĩre Governor Njoro nĩ twakena mũno ona gũtwĩtĩkĩria twĩke igongona gũkũ tondũ gũkũ nĩ gwake kĩwanja gĩkĩ heanĩte free of cost na tũkage gũkũ na tũkage kaingĩ. Thank you ũhiki wakwa ngekera gũkũ haya ĩkanĩtie oka Gibson twakutagwo tũmũri ciakwa ta gũtũmonanire na 50,000 cia mũrata ũyũ wao ni 100,000 mahũrĩra irohero wega. Thank you so much ni Gibson Governor Njoro 100,000 Gibson we thank you heja banda ta yaku kuma na nyuki na nĩ endete ro supportaga mbeũ njĩthĩ yathiĩ kũ andũ nĩ magũrũkaga o rĩmwe etagwo Kavamiano seneta wa kũrĩa Laikipia mũhagũre kana ũroka ũrenda wĩra nĩ ũkũheo wĩra Kavamiano wĩra wĩnaguo njamba njĩthĩ. Thank you very much. Ndĩrenda rĩu ndĩmũrehere one and the only Bwana Yesu asifiwe sana. Umuthi ni tondu wa kara ningiaga handafu muriega Ngai ni amumenyereire ndamuhoera muture muoyo muno. Njoroge wa Githinji is a great friend of mine na nikio wona ndatengera nigetha njuke tunyitanire hamwe nawe kiria ũngĩenda gũtuĩka ndũkanarume. Rĩu niĩ ndigĩtie mĩaka 3 media-inĩ nginyie 16 ĩrĩa Njoroge arĩ ndigĩtie mĩaka mũrenda goka haha tũikainĩra Ngai nĩ akũmaga thĩna haha. Njoroge arĩ my colleague atanathiĩ Royal Media twarutaga nake na nĩ angenagia kũrĩa gwitũ Gatũndũ kanitha-inĩ Njoroge atindaga kũu na Njoroge reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ngai ũrĩa ũkũrutĩte ũraihu ũcio wothe ndegũkũninũkĩria mĩaka-inĩ 16. You will become a legend in what we are doing. Ngai amen. Na inyuĩ mwokĩra Njoroge mũthenya wanyu wa gũkwo ũngĩgakinya mwage Njoroge Ngai nĩ agoka ithenya-inĩ rĩa Njoroge. Mũrĩrai
Jesu rohero wega ni kanitha-ini umuthi njitagwo Reverend Ben Rucio ni thinacara getwo Kiengei no ndainoka thaa ici ngwitwo babe na dad na niĩ ndĩ ithe wa twana tũtũ mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ no ũrũgamĩrĩire ndege ciothe cia East Africa na go kahĩĩ gakwa kathiaga na ndege ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kenya gũthiĩ America ũguo nĩguo ndĩmahoyagĩra magatuĩka tondũ mũndũ nĩ kĩoneki ithe hau ti hega nĩ mwangenia mũno Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo wona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Wow, thank you. Na tondũ niĩ ndĩ pastor na niĩ ndigaragaragia andũ gwakwa mahe mbia tondũ ndĩ pastor mwandĩke wĩra na batiĩ kũgĩa hadabu ngĩtungata na ndĩ pastor mũhoi nĩ heanaga nĩgetha na niĩ ngahe Njoroge nĩngũgũikĩria ngiri 30 ũngirĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩ namo yani 30 nĩ gũkirĩrĩrio na 3000 kuma gwĩkĩra mũhũrĩre irohera Pastor Ben athũkũ witũ nĩ agĩire mbia nĩ 30 na nĩ gũkirĩrĩrio Pastor Ben, God bless you so much. Bless you. Twende rĩrĩ harĩ committee ĩrĩa ĩtũbangĩire igongona rĩrĩ nĩ ĩrĩkũ rĩgathakara ũũ andũ aya nĩ andũ a kĩrathimo mũno matigĩũke haha matongoretio nĩ Mr. Robert Don't Stop ũkai mono haha na indo iria mũrutĩte cigwetwo ũkai na rĩu mũndũ ũngĩ wĩ kĩwanja gĩkĩ ũkai atũhe wĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku nĩ ũguo thank you Triza ũragĩtigĩra nĩkĩ thank you very much rĩu rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ thaa nĩ ciathira nĩguo nderwo Ado sawa Kiki sawa kwerwo ki sawa wewe ndio unaigua sawa ukaka chini au microphone mic ini adoro roiroa mitambo-inĩ ya gũkena FM kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 twĩna Njoki wa Mbũrũngetwo Kajim Donda wa Banana Ani twendete Njoroge wa Githinji mũno nĩ mũmwendete Ngai wa muoya mũrathime rũciũ tũcemanie mĩtambo-inĩ ya gũkena kuma thinacara nginya thaa 4 twĩna Njoki wa Mbũrũ Thank you Kajim ũikare hana na microphone yaku tondũ nĩ woranjĩtĩra aini Josega tutura na andũ acio angĩ othe no ũikare harĩa but before then harĩ ũndũ karangu tũngĩhĩtia nĩguo tũrute indo ciothe tũine na Njoroge wa Githinji ndahoerwo ndagũthaitha na nĩkĩo ngwendaga kwĩhoya atĩrĩrĩ tondũ father egũkũ thikĩrĩria Sergeant Bishop Jim Kĩng'ori haha na ndĩrona atungatĩri aitũ aingĩ me harĩa ngwĩciragia atĩrĩrĩ acio rĩ na ũtũmahe kanya gaka ndagĩka 5 aya mambe maikũrũke hanini thank you please thikĩrĩria tũroka hau thikĩrĩria igũikũrũka harĩa arekene mwĩrĩ ũndũ ũmwe thikĩrĩriai nĩtuwe gũthikanĩrĩria tondũ andũ othe nĩ agima ndiguo mũthikĩrĩria tũrauga atĩrĩrĩ thikĩrĩria hanini Njoroge arathimwo nĩguo arathimwo na no mahoya arathimwo rĩ rĩu tũingĩra rwĩmbo-inĩ rĩ tũtikũrenga oro na hanini na mĩario handũ ha tũine tũrenge nĩ sawa thank you mũthũngũ oka reke mwabata neha microphone haya mũthũngũ mheshimiwa nĩ kwega mũno nĩ mwega pio karibu sana
ugakorwo ukihostwo ni Isaac Maigua abana ndagadi niguo ndoito nyoni na gokore munyendete. Thank you very much. Riu Njoroge ni uramenya wega muno kiagei ego kiagei tumathake kuria kanitha wa KIPCA twina harambe kuo na nikuo twarikia. Before that tumana harambenge kuria kwa Bishop Kure kuria mwena ucio ungi na ni uramenya wega we ndiria ndaririe ma nigutetera Wanjiko wa kawaida ngeikionja imutio uguo ngeikionja ni ndo akwaria ma nimukwenda ngogoe kweli nimukwenda ngogoe nitakorogama nama nitakorogama na kihoto no tondu wi murata wakwa Njoroge nindakurehera ciringi 50,000 makofi mazuri. Wow. Etiguo nitwathi na mbere gusapoti Njoroge wa Githinji nitakorogama hamwe nake Ngai amurathime na amwende na munjigire kura icio cianyu. Thank you muthungu twaeri njoera indo icio na nĩ ngo request ũgĩtangatha indo ici andũ aya othe maikũrũke thĩ tũtigie atungatĩri akorwo ndũrĩ mũtungatĩri ikũrũka thĩ akorwo ndũrĩ mũtungatĩri ikũrũka thĩ kana batha aya me metha-inĩ mũtiranjigua ndamũthaitha he mũthuri kama we si mchungaji shuka chini Njoroge hena mũthuri mũrata wakwa na nĩ mũrata waku akorwo ndũrĩ mũtungatĩri mũthuri mũrata wakwa mũno wa kuma kũrĩa Naikuru etagwo Ng'ang'a Bezu wa kuma kũrĩa kanitha witũ wa KAG Mount Zion na nĩ atũma mũndũ gwĩtwo David Mambo na ciringi 50,000 mũhũrĩre irohĩ wega Ng'ang'a Bezu ya etagwo Ng'ang'a Bezu 50,000. Thank you. God bless you. Ehera irio ici nĩ mbeca mwana witũ thank you. Okay. Oh, now your Gorgeous College. Yes. Okay. The guy go Mbeca. Etiguo. Mbeca njuru no feki. Nesiga wewe Kamero. Gorgeous College.